Icera-inĩ rĩao kaunti-inĩ ya Meru, maabitha aya maugĩte matanya mao nĩ kũhotithia ayuthi aingĩ gwĩkũria biacara-inĩ. To build capacity for the youth, especially in areas of entrepreneurship. Kwa hivyo tukiungana kama vikundi za vijana, kuna pesa tunaweza tukapata za kunawirisha biashara zetu. Basically it's to arrange with other stakeholders a discussion, a conversation on enterprise development. Maugĩte thengia wa gũkorwo thirikari ĩrĩ na moguni maingĩ kũrĩ andũ ethĩ, ti aingĩ marĩ na ũmenyo ũyũ na ũguo makahĩtũkwo nĩmo. Hata kama si pesa tunaweza kupata training ya vile tunaweza panga biashara zetu ili ziwe manufaa. Oho maugĩte ona gũtuĩka kũrĩ na ikundi nyingĩ iria irateithĩrĩria andũ ethĩ kwambĩrĩria biacara, ti nyingĩ icokaga na thutha kũrũmanĩrĩra na ũrĩa biacara ici iratwarithio na mbere na ũguo biacara nyingĩ igathiĩ ihwererekeire. We have core value chains now we are pushing, and we are particular about creating opportunities for the young people within those core value chains. The value chains of edible oil, leather, cotton and apparels, building and constructions, among others. Nĩ magathĩrĩirie mũbango wa thirikari wa ceceni cia internet makiuga ũtaaramu wa kĩrĩu nĩ mũthingi wa ũtorania biacara-inĩ. The government has a number of priorities, a number of opportunities for them. We have funding opportunities for the young people. We have job creation opportunities through programs such as the AGPO programs. And young people should go out and get to understand what government has for it, and then they make use of it. Andũ ethĩ oho nĩ marathingatwo marũngĩrĩrie mĩtugo nĩguo kwĩiguithania na mũingĩ ũrĩa marabatara kwĩyandandũra mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.